Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no ũkĩnyitanĩre na ithuĩ na thĩinĩ wa ndereti mĩtambo-inĩ itũ yothe. No kwa ihinda rĩrĩ ikereka nĩ rĩa Kayu Ka Ruriri ngĩnengeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Thank you mũno makĩria ngatho cia mwanya ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayu Ka Ruriri haha tũkoragwo tũgĩtereta tũkĩaranĩria rũrĩa ndeto itarie tukaigĩrĩra maũndũ metha-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania kana tũthiĩte wega kana tũthiĩte atĩa. Ndĩra koguo tũrũkana rũga tũmaitha tũthiĩte tironeka rĩu ngũcerera njĩra wega. Tena mheshimiwa Jamo kuma kaunti ya Kiambu. Na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ tondũ ũrĩa ndeto ĩrathiĩ ĩrateng'era. Nĩtũkũria kaĩ mbunge ĩno ya matukũ maya ĩrathiĩ na ihenya atĩa. Na tũrĩ na wakiri Gĩcuke wa Rivathi na no secretary kũrĩa kwa Kenya. Nĩtũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ watho ũyũ tondũ rĩu tũratuĩka rĩu nĩ watho na ũteti na kũratuĩka in most of the time kũratuĩka atĩ ũteti nĩguo woyaga mũthenya. Then ndeto ĩno ĩhana atĩa yegemaini na macira maya marĩa matwarĩtwo kũrĩa igoti na tũtigũkĩaria wakiri nĩ gũtwĩra tũkwaria nginya ha tigakĩigua rũciũ naniĩ ndĩ Kenya. Aya karibuni sana. Mwezi kama huko nagereria mwarwa nĩgetha ũkĩnye mbwĩrũrĩri tũkĩmenye Kiambu atiga kũhana atĩa. Kiambu gũtirĩ na ũru tũigĩtwo wega nĩ mwathani na twagũcokia ngatho nĩ gũtwĩta gũkũ tũgĩnyuĩra tũbia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga bũrũri ũrĩa ũgĩikaire. Thank you mũno. Na maũndũ matiragĩteng'era mũno. Maũndũ marathire kamũtĩ gũciara twĩkinyĩte rĩu na ta ũguo nonsense akiuga nĩ atĩrĩrĩ kaĩ korwo maũndũ marĩa mangĩ mekagwo na speed ĩyo bũrũri witũ ũngĩrĩ kũraihu ĩto nĩ ũkuona maũndũ mau ma thikũ 60 marekwo na thikũ 2-3 na makarĩka na rĩkorwo hihi nĩguo maũndũ marĩa mangĩ mekagwo kuma magoti-inĩ kuma mbunge atĩ mbiru nĩ ũratwarwo ũmũthĩ rũciũ karĩka ũmũthĩ wa iya rũciũ wĩ muohe korwo ĩyo nĩyo speed ĩrĩa bũrũri ũthiaga naguo rĩ ndĩrakwĩra tũngĩrĩ kũraihu mũno. Ndeto ya deputy no ĩroneka gũteng'era ũguo na ya ndani icio igĩ nĩcio irathiĩ na tũkĩhopu speed ĩyo cigũceta rĩ tũtigũcoka na thutha kumanagia na haha maũndũ ũguo nĩguo tũrĩkaga atĩ mbiru yatwarwo mbunge tũtirĩiguaga ĩratũ mĩeri 2-3 within thikũ 3-4 rĩ ĩkarĩkĩrio ĩgatwarwo president agacaina ĩgatuĩka watho igatigaga gũtũra kũu wakiri atigaga gũtinda agĩcoka igoti-inĩ watho wa mũgũnda wa 1972 ona ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wathira cira na wa ndani ũroka na kana wa DP ũroka na thikũ 2 nĩ ũrĩkĩte nginya ũthikagĩrĩrio mũthenya wa Saturday no ũhoro ũcio ũgathira. Tũgũka hau nĩgetha tondũ we wanarwo na rũmenya na gũkĩragwo gakũrũ gatigĩaragwo nĩ maĩ nĩtũgũkorwo tũkĩũrania mbunge wengi ũrĩa mwekaga na ũrĩa maũndũ marekwo mũgarũ thaa ici. No mbere nene wakiri karibu sana. Wengi mũno nani ta mũheshimiwa ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ti kamweke tuoyaga oro ũguo na itherũ nĩ opportunity njega ya bũrũri wa Kenya na andũ mahota kũhũthagia maũndũ maya maragio TV-inĩ na radio-inĩ no niĩ nĩ njũĩ bũrũri ũtarĩ mũgambo ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ona atongoria arĩa matwathaga mbere biũ metagwo Njomo methaga indo cietagwo mũiguithania nĩgetha mahote gũkinyĩra mũingĩ naguo mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũrio ũgatikaga advantage ũgatiga gũikaragwo ũguo ũgĩ mathomithio rĩ makaũ implement hĩndĩ ya gũcagũra atongoria magatiga kũnegena thutha wa kĩ. Ona no ndĩrakĩigua ndeto icio nĩ irateng'erio mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkaigua deputy aratwarwo ũrĩa kamũtĩ na mũndũ ũgĩtwo ndani nake araingĩrio nake rĩa kamũtĩ no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri rĩ tondũ Wanjikũ we mwenyewe reke ngwe no njugĩre haha njuge Wanjikũ ndarabatara deputy president ndarabatara president arabatara kũrĩa hwaĩ-inĩ arabatara ndawa kana athi thibitarĩ ya kũmĩkora na koguo no njuge ĩyo nĩ heri kiumĩte kĩretwo mĩnyonyo ya gũteithia andũ ritie ũkonaga mwehere focus yaku koguo Wanjikũ we mwenyewe nĩwe tondũ bũrũri-inĩ wake oige maũndũ marĩa akoragwo akĩbatara na atige gũteithagio mĩnyonyo nĩgetha maũndũ mau mafocuswo. Koguo nĩ kuona maũndũ mau ma ndani na mũndũ ũgwĩtwo deputy nĩ maratwarana mateng'eranĩtie mũno ũkarigwo nĩ ũrĩkũ ũkũrũmĩrĩra kuonania atĩ ndũngĩhota kũfocus maũndũ mau merĩ marĩ hamwe.
koguo itha Adani nä ekũingĩra kana hihi deputy ukona Adani nä icio imwe niä ta niä ndi å horo wa Adani må no no from the face of it nä ndä rona nä må ndå å tarä wa Kenya na koguo ngiuma Kenya airport nä må rango wa Kenya ngiuma Kenya ndambaga kå rä ha må geni nä getha nyume bå rå ri wakwa njoke ningä ngä ingä ra Kenya ngä coka ningä ngarä ha kä ngona hau nä kå ruzi ndä raruzi ta må Kenya na koguo no njå rie andå o å rä a meranä ire ithurano na å rä a makoretwo makä ra andå mahingie ciĩranĩro ciao na mafocus mathĩna ma Wanjikũ tondu umuthi kwina maundu maingi muno makiria na turari na weekend nene tutinahota hena maundu maingi muno tutamaritie na Wanjikũ ringi no ende gukorwo agikimenya ni atia kurathi na mbere koguo ni mukuthie tukuhutia maundu maingi muno na ngwendaga twambire na ndeto ino heanitwo nginya Friday muheshimiwa kuria Senate andu makahene mawoni mao iguru rigie kuongererwo gwa term limit ya atongoria from 5 years to 7 years maoni macio no marathie na mbere na muingiro ni muhe nginya Friday na you see uhoro wa ndeto ino muhesh urawona atia wa mbere tutimenyete gitumi kiria kiratuma twirwo ati miaka yongererwo kuma 5 nginya miaka 7 kuma ria kuheanirwo wiathi-ini wa bũrũri wa Kenya tukoretwo na tamu ya miaka 5 na gutire kiundu kirokire kinene kingituma turaigua atiriri nituronire miaka 5 ndiraruta wira riu gukwendeka miaka 7 ni undu wa gitumi fulani no thirikari yokera muthenya umwe yatwira irenda miaka 7 haya miaka ino 7 ri irambiriria kuma hindi iriku ni kuma aria megite-ini riu aria marathurirwo na tamu ya miaka 5 kana tuge riu aria tugathura next no meguthie ki meguthie miaka 7 wa keri ri kuringana katiba itu ya 2010 gucenjia term limit ya president na member of parliament na atongoria acio angĩ othe ri ni gucenjia form of government kiu ni kindu kiagirwo ni guthie referendum nigetha nginya wananchi metikanirie othe ati uguo niguo kwagirwo gwika atia kwagirirwo ni guthie wa gatatu ri ona yo irahanyukio gukira uria biro iria ingi ihanyukagio na nigetha tutika make mistake ni ngiuga atiriri biro yo ithie through taratibu iria ithiagwo ni biro iria ingi nigetha tuhote ku make scrutiny iria yagirire tondu ramya kwaria ma ithu twetawa na wanchi turucite faith na bunge itu riu to tunete bunge kiria gothe yareherwo ni thirikari no nginya na ihitukie ndirarora ritu ndirarora repercussions cia undu ucio koguo mahota gutwara tondu riu mena super majority ni mekuhota kuhitukia wa keri ri aria enyewe marahitukia ri angikorwo mekwambĩrĩria na tamu ĩno ri nĩ ta kuga they'll be the first beneficiaries awatho cio mareka atia marahĩtũkia koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kũriraĩ nao matuĩke nĩo mekũhĩtũkia na angĩkorwo nĩ mekũhĩtũkia ri matikahĩtũkie tamu ĩno yao ĩhĩtũkio atĩ kambĩrĩria tamu ĩyo ĩngĩ that way nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tiwe wiki ti kwĩ ndarerora hake arora na wega wake wa bũrũri ĩtondũ magĩkorwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũronire tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno o miaka 5 tukambĩrĩria campaign ĩngĩ o miaka 5 andũ makambĩrĩria kũmenana rĩngĩ o miaka 5 projects iria irekĩtwo ikarũgama igatuĩka ciambĩrĩrie rĩngĩ no magĩtũhe argument cia mũthemba ta ũcio no magĩkorwo nĩo mara benefit rĩ tutikuona magĩkorwo me very objective thĩinĩ wa meciria mao megũkorwo magĩciria harĩa horo wa kwĩongerera mĩaka ĩrĩ ona rĩrĩa katiba yahĩtũkirio kuma yahĩtũkio ĩgĩgatuĩka nĩ ĩrambĩrĩria kũhũthĩrwo ni atekire a bit of time wakiri ndeto no ihana atia ukimeyukia mwena waku na mwena wa kiwatho ni ndeto ire kwingitwarwo thiini wa referendum neno no nginya ni tondu kwina fia ati maundu uria maratengerio magi mahota tondu ru thirikari na super majority thiini wa bunge cieri andu ni maretigira ati ndeto na hota ukorwo kihitukirio kuria thiini wa bunge itengerio guo na igwe ni yahituka na tuigwe ru na gutina na githurano mwana kihumo otoguo muheshimwa iga no njuge undu wothe ugikwo thiini wa onawe ugikwo undu waku ni hakoragwo na gitumi kiria kiratuma wike undu ucio gitumi kiria kingituma mundu oige miaka 5 ti miganu ekwenda miaka 7 ri no ucio uratuma urekirirwo miaka 7 nigetha arute wira mundu ucio ukuona ringi ni president urekirirwo term yake na aria mabenefitaga ni undu wa thirikari thiini wa thirikari icio tondu mundu ugwitwo Wanjikũ wa kawaida ona ungimuhe miaka 30 iria kamuteithia no iria kaheo ni Ngai iyo niyo yake na ndungimuongera kana munyihanyihe kiria arabatara toguo gugite hau mbere
ona ti mĩaka arabatara ona ndagĩka ithano angĩthiĩ thibitarĩ akore ndawa ucio nĩ mũiganĩru. Rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ, atongoria arĩa mekuo mena nyota mũkĩru wa itĩ, na itĩ ici itioyagwo nĩgetha atĩ Wanjiku ateithio, cioyagwo nĩgetha meigĩrĩre ũtonga. Na koguo nĩkĩo ũrona mũndũ akĩgeria ku extend mĩaka ĩyo yake. Na ũngĩrora ona example ya mabũrũri marĩa mangĩ, nĩ ũkuona bũrũri ta UK, gaka nĩ kana gegwĩtwo Kenya, ona is a toy. Rĩu ithuĩ tũraria ũhoro wa mĩaka, arĩa mararia ũhoro wa factories gwaka, tũraria ũhoro wa kĩũndũ gĩtangĩka atĩa. Ũngĩthiĩ nginya US mathiaga mĩaka ĩna, githĩ tiguo mathiaga. Ithuĩ tũroiga ũhoro wa mĩaka igana, tũroiga ũhoro atĩ ĩtano ti mĩiganu, na ĩyo ĩtano na ndũronania ũrĩa wĩkĩte. No njugire hena mũtino mũnene mũno, tondũ twarora trade ĩrĩa thĩinĩ wa mbunge ĩno twĩ nayo, hena mbunge gwĩtwo Senate na mbunge gwĩtwo National Assembly. Nĩ ndĩronire senator wa Naikuru akĩaria koiga we nĩ kwĩrwo etirwo akĩthiĩ akĩrwo ũrĩa kuga, kuonania cituĩtwo tũ department tũnini thĩinĩ wa wabici ya mũtongoria wa bũrũri, atĩ nĩ kũ-dictaterwo ma-dictatagĩrwo ũrĩa megwĩka na ũrĩa mekuga. Na koguo nyamũ ĩno no wone ĩkĩingĩra ona tũngĩtira tũkiuga nĩ irengiura, tondũ ĩyo ũguo mũhecimu oiga nĩ gũcenjia mũcenjerio wa mwathanĩre wa thirikari. Nĩ kaũndũ kahũthũ, na he maũndũ marĩa matarĩtwo thĩinĩ wa katiba atĩ no nginya mathiĩ referendum. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo meho, tondũ nĩ gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri. At times nginya ithurano irĩkoragwo ihinda rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, koguo nĩ gũcenjia ũracenjia ũrĩa mwathanĩre ũrĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ gũkũbatara referendum. No andũ a Kenya tondũ aingĩ mara-confuse kĩndũ gĩgwĩtwo referendum na public participation, ukona no mecirie ũhoro ũcio nĩ wĩra atĩa nĩ public participation. Participation nĩ ũrute mawoni maku nĩgetha ũinfluence ũrĩa ũgaikia kura, mũjumbe waku ũmũcenjie meciria athiĩ agaikie kura. No kĩndũ gĩgwĩtwo referendum nĩwe wĩikie kura uge kana nĩ ũrenda kana ndũrenda. Koguo rĩu kau nĩ gacĩra ajumbe aitũ mangĩrora, na tondũ nĩ maroneka me kũndũ kũingĩ mũno marogomia, nĩ maroneka ona kaũndũ kau no mahũthĩrwo, na no ũrigwo kĩrĩa kĩratũma macenjie. No nĩ ngĩ mũhecimu nĩ akĩoĩ rĩngĩ mbunge matiaheo kanyamũ, no ũmũthĩ ũyũ ndĩraigua nĩ mbeca ciĩkaga atĩa, nĩ mbeca irario. Waringwo ngundi ya nda ũkagatiga gwĩciria na meciria, ũkanjia gwĩciria na nda yaku ũrĩa ĩreka atĩa kũrĩa ĩrakũrũria. Koguo niĩ no njugire nĩ very dangerous, na andũ aingĩ tondũ bũrũri ũyũ toguo tũkuga hau mbere nĩ witũ tũrĩ ithuothe tu ajumbe, andũ no merutĩre nĩgetha moige o toguo maigaga nginya nyamũ ĩgwĩtwo finance bill, andũ moimĩre tondũ moige matiramĩenda na matiramĩenda, tondũ ĩngĩrekererio nĩ gũgũthũka. Mĩaka 7 nĩ mĩingĩ mũno, kũngĩingĩra dictator wa kũmũdictator, mĩaka 7 nĩ mĩingĩ mũno, nĩ portion nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo waterwo kahinda kanene mũno, na angĩhĩtia thiĩ ningĩ mĩaka 14 ũmenye almost a third ya mũtũrĩre waku nĩ eka atĩa, nĩ orĩra. Koguo no njũĩ nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno makĩria. No niĩ nĩ ndĩretigĩra kũringana na trade ĩrĩa mbunge ĩra act nayo, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ tuaga mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo independent, ĩkĩyatha, ĩgĩtongoria. No rĩu ũraigua marahũrĩrwo thimũ, mũndũ agateng'eria hana agata akerwo ũrĩa gũthiĩ kuga. Koguo ũkona nĩ gũtukanu, na nĩ thirikari ĩroneka ĩrĩa ĩtagwo ya ngwatanĩro mũtukanio. Ũguo nĩ maũndũ matukanu biũ, atĩ ona ndũngĩmenya, ndũngĩhota kũmaki parliament wĩra wayo, na harĩa ũthirĩire na wa executive harĩa wanjĩrĩirie. Aya, thank you. Nĩ ndamenya andũ nĩ marenda kũigua mũno ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ngwendaga kũhiũkia kũu nĩgetha andũ mamenye kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere, maũndũ to ma deputy. Na tũhota gũgĩte gũteithio tha hanini, tũgacoka tũkaigua bũrũri ũyũ maũndũ nĩ mahĩtanire. Na ũguo no ngũkenaga arĩ o vata na kĩhoto tũgwete ndeto ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bunge ya Senate ya kuongerera tamu ya ũtongoria wa atongoria. No tũgĩthiĩ na mbere Mũheci, ndarora thĩinĩ wa ngathĩti ya ngwĩciria nĩ People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ two deputies. Thaa ici ũrĩa maũndũ matariĩ, ndĩrona ĩrauga ũhoro wĩgiĩ one nation two DPs. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Hau nĩho tũrĩ, tondũ tũtirĩ twakorwo situation-inĩ ta ĩno, na nĩ one resort ya haraka ĩrĩa maũndũ maya marekwo, tondũ kuma rĩrĩa Senate yahĩtũkirie ũhoro wa deputy president mũthenya-inĩ wa Thursday ũtukũ ta thaa thita,
gugikia rucini the proposed DP uria wa appointetwo riu ni atwaritwo clearance ya maundu mothe kuma kwa IBC retare existent na all the requirements ginya police obstruct eta undu certificate of good conduct ithu twathii twiragwo tugire thutha wa ciumia ithatu yake ni yaumire rucini ruu indo ciothe ciarĩ tayari na igakeneanwo. Of course no igakiuma tondu niwe in charge wa kuria wira ucio ukirutagirwo na ndegũkĩarithio raini. Twakiuga atĩrĩrĩ nĩ athire na agĩkorwo nĩ ahe mbirito rĩake nĩ atwarwo mbunge na mbunge House Business Committee tondu wira wothe ũtanathi floor of the house no mũhaka House Business Committee yambe convene na ĩyo allocate mũthenya. Nĩ ũkũririkana speaker umire thĩinĩ wa gĩtĩ gĩake tondu nĩwe chair wa committee magĩthiĩ magĩka mũcemanio na makiuga ũracirwo o rĩu no gĩcirwo na thaa mũgwanja igĩkinya nĩ marĩkĩtie na makauga nĩ mahĩtũkia Kindiki atuĩke deputy. Koguo tiga jaji warutire watho akiuga ndakehĩtithio rĩ nĩ angĩahĩtithirio mũthenya ũcio. Na nĩ ngũririkana rĩrĩa cira wa Gachagua wathiaga na mbere senior counsel Mũite nĩ addressire kwĩgoti addressire nenda aheo some orders mbere akiuga ũndũ ũyũ ũrĩa ũtwarĩtwo rĩ ndĩreciria by Friday the new deputy president yakorwo sworn in ũguo maũndũ mage gũthiĩ. Koguo rĩ gazette notice nĩ yarutirwo thutha wa senate kũbuta deputy president nĩ marutire gazette notice na makiuga nĩ mabuta nĩ mabuta deputy. Nayo National Assembly nĩ yakĩrire gazette nĩ akiuga nĩ yahĩtũkia mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Koguo remain the same situation. Ũũ nĩ mũbute no ti mũbute biũ tondu igoti nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ ihoya rĩrĩa mahoya igoti rĩ ona tutacirĩte rĩ twarora mahoya maya rĩ nĩ tũrona mahoya ma hinya mũno ati procedure ndĩabuatirwo public participation ndĩarĩ effective na itũmi iria ingĩ makeheanĩte. Koguo deputy nĩ mũbute no ti mũbute biũ nake ũrĩa ũngĩ nĩ mwandĩke no ti mwandĩke biũ na hau nĩho tũrĩ. No nĩ kaũndũ tũkĩmenyerete tondu nĩ ũkũririkana President Moi kwĩhĩndĩ akiririo ũguo akĩona ta Saitoti atarĩ deputy mwega na akĩmũbuta na Kenya ĩgĩikara ĩtarĩ na vice president ĩrĩa ndetagwo deputy ĩtagwo vice president. Kenya ĩgĩikara ĩtarĩ na vice president gwa kahinda kĩa mwaka mũgima. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna kaũndũ ta kau mbere ĩyo ka situation ta ĩyo ũndũ ĩyo yakĩrĩ ya katiba ĩyo ya tene na ti situation njega tondu God forbid if something happens kwĩ president rĩu rĩ kũngĩthiĩ atĩa nũ ũngĩoya nũ ũngĩnengerwo nĩ watho. Rĩu haha nĩho andũ wonaga bũrũri wagĩa na haro ta ĩrĩa ĩrarĩ Sudan gũtuĩkĩte Sudan atĩ jeshi ĩno nĩ rĩu atĩ GSU nĩyo nene ya majeshi arĩa angĩ makauga nayo jeshi ĩno nĩyo nacio jeshi ikambĩrĩria gũtuthũrana cierĩ tondu that is a situation andũ amwe mangĩambĩrĩria kwagio mauga atĩrĩrĩ hĩhĩ Kindiki nĩwe wagĩrĩirwo nĩ arengerwo hĩhĩ ũyũ ndarabutĩtwo koguo nowe nĩ handũ hangĩkorwo hena ũritũ mũnene mũno na nĩ tũkwenda ũhoro ũcio tume thĩinĩ wa Kameme ĩyo as soon as possible tutikanekore bũrũri-inĩ witũ twĩigĩte handũ tũngĩtũma tũite thakame. Wakiri rĩu nĩ tondu rĩu ndeto ĩno yakinya kĩwatho-inĩ thaa ici no deputy president. Bwana Kĩhumo reke njuge wa mbere situation ũngĩona ĩhana ũũ nĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmĩtatua maremetwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũiga bũrũri wega na koguo mũrigo ũyũ wa gũkorwo kwagima ĩno gĩtikiatho gĩkĩ twĩ nakĩo ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩigĩrĩrwo tiga mũtongoria wa bũrũri na arĩa me hau hakuhĩ nake tondũ nĩo maronania nĩ maremetwo nĩ gũtũma kĩũndũ gĩkĩ atĩa kĩũndũ gĩgĩthire. No nyende kuga atĩrĩrĩ mũtaratara wa watho wa Kenya na mũndũ wothe erungu rwa watho wa Kenya igoti nĩrĩo rĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũnyabara honge ciothe cia thirikari ciothe kuma he presidency gũikũrũka nginya he chief gũikũrũka nginya he mũndũ ũrĩa wa kawaida nĩkĩo wonaga andũ magĩthiĩ gũcirĩra mĩgũnda. Rĩu koguo itua rĩa igoti rĩkoragwo rĩ igũrũ wa maũndũ maya mangĩ mothe. Ona tũngĩikara haha thĩ Bwana Kĩhumo tũtue atĩ nĩwe deputy president wĩ haha na igoti rĩthiĩ riuge tiwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka we tiwe
kuma ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Koguo niĩ so far hena conservatory order ya kuga Kindiki ndagathi na mbere na gukorwo makinya make mothe mathire, na nĩ kuga ndakehithithio. Na koguo maũndũ marĩa mararĩrĩrio matirarĩrĩrio kana Kenya Gazette ĩyo yarutagwo thaa thita cia ũtukũ kana hihi nĩ valid kana ti valid. Kũrarĩrĩrio maũndũ kuma rĩrĩa National Assembly yanjĩrĩirie gũikia kura. Maũndũ mau mothe nĩmo mararorwo. Rĩrĩa gwĩkwĩrwo atĩ maũndũ mau mothe nĩ mararorwo, ndũngĩtuĩka nĩ mararorwo no tuĩke no ũrathi na mbere na gwĩka atĩa na kũmeka. Koguo so far mũndũ ũrĩa wĩkuo kĩwatho etagwo Deputy President Rigathi wa Gachagua kĩwatho. No nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga de facto thĩinĩ wa law, dija na de facto. Dija nĩ ũrĩa watho ũroiga, nacio fact on the ground iroiga atĩa. Facts on the ground iroiga atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua arĩa mamũrutagĩra wĩra rĩ nĩ mareheririo wabici. Koguo he's not ndarahota gwĩka atĩa, no watho no ũroiga nĩwe wĩho. Ndio kana ũranyita, no facts iroiga on the ground we tiwe kĩ tondũ nĩ akĩehereirio. Ndio no ũreherio, ndio nĩ mũnene ũrĩkũ kana cause ũrakiugire andũ othe makĩbutwo. No rĩu ũkona kĩwatho mũndũ ũgwĩtwo Rigathi nĩwe ũyũ on the ground, no facts nacio iroiga atĩa. Rĩu koguo yo woria kĩwatho ũrĩa kĩ oiga kĩwatho ũrĩa kũhana, no kĩ facts ũrĩa kũhana nĩ ũrĩa no ũraheo bendera. Rĩu koguo twinde kwa gima ĩyo tondũ ũranyitire president ũgeni kũrĩa mwena wa Kwale. Rĩu nĩ ũkuona ũcio facts ironania nĩwe kĩ nĩwe deputy. No rĩu ũyũ kĩwatho nĩwe kĩ ũrĩa ndangĩrĩa mũcara, no nĩ aheo kũringana na executive ĩrĩa ĩho. No mũcara ũcio no ũhote kũrikĩrĩmwo later on because it is illegal. Tũroiga nĩ illegal tondũ nĩ kĩnyume kĩa watho wa igoti. Koguo rĩu so far niĩ ndingiuga kwĩna deputy erĩ, no njugire kĩwatho kwĩna deputy ũmwe tondũ maũndũ mothe nĩ marũgamie. Kindiki nĩ mũrũgamie ona kono conservatory orders icio iraminirie atĩa. Conservatory orders ciugĩte maũndũ matigathi na mbere ũndũ ũngĩ. Ũguo kũhana gwĩke atĩa, ũguo kũhana gũikare nginya rĩrĩa deputy arĩka atĩa. Ũririkane deputy president ũyũ gwĩtwo ũracagũrwo gwĩtwo Kindiki ona ndakĩhĩtĩte. Koguo ndangĩrwo nĩ araruta kĩ kũrarũgamirio gũtarĩ nake. Koguo rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ maũndũ ma Senate mararũgamirio na mararũgamirio Rigathi atuĩke akorwo nowe ũkĩrĩ ho. Na mbona kĩhuma andũ hau hena gĩthomo kĩnene mũno tũkwenda tũthome, tondũ nĩ ũkũririkana tũkĩona deputy president akiuma kũrĩa thibitarĩ ya Karen Hospital na agĩkĩrũgama harĩa stairs-inĩ akĩheana ũhoro. Arĩkia hau agĩkĩnyitwo guoko nĩ mũtumia agĩtwarwo ngari-inĩ. Na ti ĩrĩa yamenyerete. Ũririkane agĩthiĩ thibitarĩ ĩyo athire deputy president ena mũrorongo wa ngari, arahingũrirwo mũrango ũguo akanyitĩrwo akauma akaingĩra athiũrũrũkĩirio nĩ kũndũ guothe. Akiuma hau arahaicire gakari gake wika. Andũ tũririkanage atongoria tondũ tũretĩĩa mũno na mawĩra marĩa twĩ namo, nĩ ũndũ wa itĩo iria tũheagwo. Tũririkane itĩo icio ti ithuĩ tũheagwo as an individual. Gĩtĩo kĩu kĩheagwo gĩtĩ kĩu we ũhetwo, na gĩtĩ kĩu ona kĩehera ndũgeciria atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩgwĩka atĩa, nĩ gĩgũtũrwo. Na nĩ ngũririkana karũgano kaganagwo mũno kũndũ kũingĩ. Mũndũ ũmwe wathiaga mũcemanio wa United Nations agĩthiĩ ena gĩtĩ ĩrĩa mũthure, agakiuga ũrĩa agĩrirwo kũrĩa kuma parking kuma airport agĩtwarwo nginya mũkawa, agakora nĩ acheketwo na kĩ maũndũ mothe mega na gũtwarwo nginya kũrĩa mũcemanio ũrĩ. Na akinya mũcemanio agĩkĩrwo kahũa kega mũno kaurũ-inĩ agakĩnyua ageteire mũcemanio. Akauga mwaka ũyũ ũngĩ nĩ athirio mũcemanio ũcio no ndarĩ na gĩtĩ gĩake naigĩte thĩ. Auma airport nĩ taxi yoire agĩthiĩ agĩcaria handũ angĩigĩrĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ aroka athiĩ kũrĩa mũcemanio rĩ arire raini ta wananchi arĩa angĩ. Athiĩ haha kahũa rĩ gũtirĩ kaurũ, oire na karĩa gatũkotoni nĩ kwanyuire nako. Koguo tũtige gwĩtĩĩa na itĩ iria mũndũ ahetwo, tondũ gĩtĩo kĩu ũraheo ti gĩaku. No nĩ kuona nginya atongoria mararia ũru ukiuga ũguo, nginya especially members of parliament. Nĩkĩo ndĩramaririkania ũguo atĩ position ĩyo wĩ nayo, gĩtĩo kĩu nĩ wananchi makũhete nĩgetha wĩtwo mheshimiwa, magakũhe nĩgetha ũikarĩre hau. Tacunga mĩario yaririo thĩinĩ wa nenda-inĩ nĩ mũmbunge ũmwe wa mwena wa Kwanyu Kiambu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka Gachagua nĩ mũrwaru. Ciugo ciarĩ nditũ atĩ anga the dog is not sick,
mĩritũ no nĩ mũheshimiwa rĩu harĩa tũkinyĩte andũ amwe nĩtũraremwo nĩ kwaria ciao tondũ ũkarigwo kana piũ taitũ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo, ũkarigwo mũno kana wĩra ũcio nĩ ũmwagĩrĩire, tondũ he maũndũ twanona atongoria a mũthemba ũcio mũndũ okĩte kũu tondũ thĩinĩ wa industry ĩrĩa araumire rĩ nĩ aracainire mũno, nginya aratũma amenyeke kwao, arathurwo, no rĩu akariganĩrwo atĩ nĩ acenjia position, akarehe maũndũ ma industry ĩyo ararĩ nayo akamĩrehe thĩinĩ wa ũtongoria, ikarega gũtwarana. Na nĩ maũndũ tũkĩonete mena thoni na magigi, tondũ biũ rĩrĩa watuĩka public figure he mĩario ĩmwe wagĩrĩirwo nawe nĩ ũgacunga, tondũ nĩ wamenya rĩu ndũrarĩria tu andũ acio mũraragia nao mbere, rĩu wĩ haha on behalf ya gukaguo, on behalf ya thoguo, on behalf ya your sister na your brother, na on behalf ya ciana iria imacukuru. Koguo niĩ ndĩ ta mũtongoria rĩ, rĩrĩa thiĩte kwaria mĩario ta ĩyo rĩ, ndĩrathomithia atĩa mwana ũrĩa no niĩ ndĩrathiĩ kũrĩa cukuru ngaheo, tuĩka niĩ ndĩramũheo kĩheo thĩinĩ wa prize giving day, atĩ mwana ũrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ atĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ a good role model, atĩ angĩendana nani gũkana tuĩka ta niĩ, kana tuĩke ta mũndũ tondũ ndagĩtarĩ tũgũkĩte nake, kana tuĩke mũndũ tondũ wakiri ũkũndehete, na nĩyo ndĩrathiĩ kũrĩa ngaria mĩario ya mũthemba ta ũcio. Koguo rĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ andũ makinyĩte handũ mũndũ akaheo wĩra atekwamba gwĩciria wĩra ũyũ rĩ wendaga kĩ, nĩkĩ ndĩrenda gũtuĩka kĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ, nĩkĩ ndĩrenda kũ influence thĩinĩ wa wĩra ũyũ, tondũ maũndũ mamwe ũragĩkorwo nĩ ũkenaga mũno kũmeka, no mũhaka ũtige kũmeka tondũ wĩra waku ndũreka atĩa, ndũragwĩtĩkĩria. Nĩ ngũririkana wakiri mũrata wakwa wanjĩraga atĩ nĩ he hĩndĩ ĩmwe athiaga igoti-inĩ ekĩrĩte robes na gĩkobia karĩa magĩkĩraga kĩa white na kanyamũ karĩa ke ndigi ũguo, no rĩu agĩthiĩ igoti-inĩ akĩona kababa karũgamĩte barabara-inĩ ũguo, akĩona kababa gaka kĩrĩa ingĩenda gũgeka nĩ ndĩkagũthe iteke gathiĩ karũga mwena ũrĩa ũngĩ, ũhĩĩ rĩu wake ũkĩambĩrĩria gwĩka atĩa, kũigua kaũndũ karĩa agĩrĩirwo kwĩra. No rĩrĩa erorire ũguo akĩona ũrĩa ehumbĩte na wĩra ũrĩa arathiĩ kũruta na cira ũrĩa arathiĩ gũcira ũrĩa wĩ cira wa hinya rĩ, akĩũria rĩu ta rĩu ingĩhũrwo mbica ngũthĩte kanyamũ karĩa iteke rĩ, na cira ũrĩa ndĩrathiĩ gũciarĩra nĩguo wĩ wa hinya rĩ, andũ mangĩnjĩciria atĩa? Rĩu ambunge aitũ mekwenda meyũrie, nĩguo atongoria aitũ mekwenda kwĩyũria, mena instinct ĩyo ya kuga meke atĩa, magũthe kababa karĩa, no makagũtha mekuonekana tarĩ ũhĩĩ mareka thĩinĩ wa bara, no matiĩhumbĩte gwĩka atĩa, kũruta wĩra ũcio. Nĩ tũkwenda gũkinya kahinda kau. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria twarĩrio nawe mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere gwĩcira Mheshimiwa Jude Joma na wakiri Gĩcuka wa Ribathi thĩinĩ wa studio citũ, tũkĩgariũrana marĩa marathiĩ na mbere na marĩa matanyĩtwo ũmũthĩ. Tũgĩũka wakiri nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ tũratanya ũmũthĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio gatagatĩ kana kwaga kũiganĩra mwena wa deputy president igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ndeto ĩno ĩrateng'erio na kũrĩa nginya na bench. Ndiramenya ndeto ĩhana atĩa. Na twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana ti gũgĩtua cira tũigane noru, amba ũtige kũnorithia kahiũ nĩ tondũ kohĩga mũno ĩgatemaga mwene ĩkana mũkanoria. Aya ndĩna mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, na o box ĩna kĩndũ no wĩhotanire nginya ngiri magana matano. Ni star 317 hash wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio ithano, na nĩgetha wĩna kanya kega ga gũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa ngiri magana matano. Tũkeinĩ kĩrĩrĩa ikĩreka rĩrĩa kwĩgĩra thaa igĩrĩ, mũhotani witũ ikĩreka rĩa kerĩ nĩ gũkorwo agĩkĩgĩa na mbeca ciake. Wakiri, igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũratanya ũmũthĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũratanya, na nĩ ndĩrona mwena wa deputy president ũkĩoneka to taiganĩire nĩ ihenya rĩrĩa rĩrateng'eririo nginya gũthondekwo kwa bench. Thĩna wĩha githĩ ti gũkena magĩrĩirwo gũkorwo magĩkena? Mbere ya njũkĩte nĩ ngũnyita Mheshimiwa guoko njuge ũhoro wa andũ gũkorwo me mature na civilized nĩguo tũmaga mabũrũri wone magĩthiĩ na mbere, na mũndũ gũkorwo civilized kuonanagio nĩ maũndũ marĩa akoragwo agĩkĩrĩra. Nĩ ũkuona Jumbe rĩngĩ itũ nĩ makenagio mũno nĩ tũkumo tũtarĩ gakumo. Ũkona mũndũ nĩ arenda kũgĩa ngumo na ihenya ta kanyamũ karĩa getagwo wa kahare, ũkona nĩ arateng'eria kabiru kũrĩa mbunge atambĩte gũkarora tondũ ihenya rĩake nĩ akiuma mbunge akorwo ena igweta. No igweta rĩtigĩagwo na mathaa,
nicio kokoragwo wikite no gekira na igatuika acceptable thĩinĩ wa mũingĩ na koguo nĩkĩo ũronaga rĩngĩ mabũrũri marĩa civilized ti andũ marutaga wĩra nĩ institutions ukonaga akorwo nĩ president uraruta wĩra ti president we mwe ta mũndũ uraruta wĩra nĩ institution yake akorwo nĩ mũjumbe nĩ institution yake reka atia iraruta wĩra na koguo no njuge andũ aitũ no magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjia mũno makĩria nĩgetha magakoragwo magĩetha atongoria machua andũ machua mũndũ atĩ mũndũ ũcio nĩ outgrowĩte ũhoro wa ũtonga gwaka kĩnyũmba kĩnene nĩ kĩramũtwara kũrĩa nĩ ũhoro wa kĩndũ gwĩtagwo humanity mũndũ wa mũndũ atĩ ũcio nĩguo rĩmũhutagia ndarĩhutagio nĩ kuona atĩ gĩkoroba tondũ andũ aingĩ aitũ marona manyũmba aingĩra gĩtĩ arenda gũkwena kĩnyũmba kĩnene handũ ha kuona mĩoyo ya mũingĩ ĩrĩa yakorwo akĩhonokia koguo no njuge tukorwo twĩho na icio nĩcio values cia mũtongoria mwega ũhoro wa ndeto ĩno ĩkuo ya magoti ti wega kũ-discuss ũhoro wa magoti mũno makĩria tondũ makĩria koragwo officer wa igoti I'm an officer of the court na koguo twega kũ-discuss ũrĩa magoti marathi no mũndũ ti mũgirie kũ-comment tondũ ndũrĩ mũhinge kanua tondũ watho wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ tugaga kĩhoto ti kũiganu gwĩkĩka nĩ wega kĩoneke gĩgĩkĩka gĩkoneka justice is not only done it must be seen to be done na kuoneka nĩ ta ithuĩ ũguo tukona tugeciria tukona ũrĩa kũrathi na mbere na koguo nĩ njui andũ nĩ marekũana ona mawakiri ma deputy president gwĩkũa system ũrĩa ĩrathi na mbere kwĩragwo ũngĩrũmwo nĩ nyoka rita rĩmwe ona kamũnyongoro geka atĩa ũkarũga rĩu mararora kuma kũrĩa moimĩte kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ũrĩa mateng'eririo makona hihi ta bench ĩno ĩracagũrirwo hihi amwe mangĩkorwo matarĩ kĩ no niĩ ndingĩenda kuga no makorwo matarĩ independent no kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ũrĩa maronire mateng'erio kũrĩa mbunge tondũ nĩ ũkuona ona mũndũ ũtakĩte watho ndũngĩtuĩra mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ uge atĩ akĩũragwo egĩtanda-inĩ na ndũngĩmũhe kamweke tondũ ũngĩrora mũndũ ona ũtagũtira ũkiuga the law of natural justice ĩyo ti nyandĩke handũ no nĩ kugĩte mũndũ ta mũndũ agakoragwo agĩthikĩrĩrio koguo hihi no makorwo nĩ gwĩkũa marekũa maũndũ mau no kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩ-expect nĩ atĩ deputy president no akorwo agĩkindĩrwo kana akĩeherio tondũ mau nĩmo matua marĩa merĩ megwĩka tondũ nĩ conservatory order ĩyo ĩrathi gwĩka atĩa ĩrathi kwarĩrĩrio ũngĩeheria conservatory order nĩ ta kuga cira nĩ wanina tondũ wakiuga rĩu mũndũ ũcio cira ũcio wĩke atĩa ndũngiuga atĩ tũracirĩra mũgũnda na kĩhumo na no gũkama arakama ng'ombe ũcoke uge ndakagirio gũkama cirothi na mbere wa iria rĩu rĩreka atĩa tondũ nĩ agĩkorwo akĩrĩnyuĩte conservatory order nĩ hinya mũno yeherio tondũ kweheria conservatory orders nĩ ta cira wa nina tondũ waiga mũndũ ũcio maũndũ mau ũragiragĩrĩria mekwo mathi nambe kĩndiki ethie hĩtithio na ehĩtithio ũmenye cira nĩ weka atĩa no koguo rĩu no akorwo makĩmeheria no makorwo makĩrora kũna mone hatirĩ facts ciĩho no ũngĩrora from the face of it nĩ ũkuona kĩhoto kana nĩ onagĩra kũrĩa mbunge Wetangula nĩ ũkuona nĩ egũthiĩ akaria na ja mbunge akũiga no akamweheria Coro rĩu nĩwe speaker nĩ agĩrĩirwo gũkorwo neutral nĩ ekuona no aramweheria ũkona maũndũ mau nĩ marateng'erio akorwo nĩ nyamũ ĩgwĩtwo Kenya Gazette ĩrekĩrwo thaa thita cia ũtukũ na no wabici cia thirikari ihingagwo thaa 11 rĩu ũkona maũndũ mau mothe makuanĩte ũguo akorwo nĩ andũ aruti a wĩra mareheo marũa ma kũinũka rĩu ũkona hena injustice irekĩka na tũtiroiga ũguo tũtiroiga injustice tũkiuga atĩ nĩ Gachagua tũrarĩrĩria tũroiga kĩhoto kĩa mũndũ ũmwe wa Kenya kĩoinwo nĩ kĩhoto gĩa Kenya gĩeka atĩ ũririkane watho ũrĩa ũroinwo ti wa Gachagua nĩ watho ũrĩa mwandĩke na ũkahĩtũkio nĩ mbunge na ũkahĩtũkio nĩ mũingĩ wa Kenya koguo watho ũcio ona tũtekuga rĩtwa rĩa Gachagua hau nĩguo a Kenya magĩrĩirwo nĩ kũũgitĩra ndũkoinagwo hingo ciothe na ũkaheagwo gĩtĩo deputy hĩndĩ ĩrĩa araumire thibitarĩ na no akorwo ũkĩhutia hau no ndũnahutia nĩ arakorwo akĩheana allegations cia gũkorwo akĩgeria gũpoisonwo na from the same nĩ ahetwo gĩikaro mũthĩ nĩ DCI Andrecia nĩ kwari rĩu akorwo ti ndahĩtia ngĩũka rĩ nĩ ndona ngari yaingĩra kwa DCI na iria ingĩ ciamba kũrũgamio ngari ya white yumĩtwo thutha nĩ gacubaru kamwe
ndeciria no uyu waroka guku tene uguo ndacoka ndaririkana ni ari na appointment na DCI umuthi ndacia agiciria kiroke tene nigetha agicoke agithie ki agithie igoti-ini no ndikiui no uria ndakiona maundu maria ndagiciria na akina appointment yo nigetha agitwire allegations icio rakiugaga ri ni iriku ni guku irio ciake ciakirirwo poison na maundu ta macio indo maundu mau ndarakiraimite mbere ni hindi arakimaugire nigetha tukirore uria megugikara na ni njui ni tukoretwo twina uhoro ucio muno wa deputy president na otoria njirika kuga riria ndari haha last twaragia uhoro wa Adani na tukiuga Adani deal is a done deal na kai no gukihuana tondu turakiona airport tiga na igoti ri irari thiu si na shari turaigua nio mekuo is a done deal na no turaigua thitima-ini ri ni maraheirwo ki ketrako ni maraheirwo wira ucio na ni ndikwira tuka ni private public partnership but no nehuana uguo ri nitwagirwo kumenya he mundu ungi hihi ungiratuheire a better deal for the same ino ya thibitari nyona tenda cia thirikari ona iko ni yakuya insurance ya ngari no moka kuyo tenda ici ithatu ya ona ko ni agwika atia no moka uko kwina competition ino ni maragiukire health care ya bururi bothe iranengerwo mundu umwe atambite go subject to any competition wakirigwa atiri is that the right thing to do na ona gutuika ndio maundu muno horo wa maundu ma thibitari ngirora thiini wa maundu maria maratuika SHA ino iririhaga ni gutuika riu angikorwo ni wi wa SHA ri wariha mbeca iria urakiriha ri ni ugakirwo outpatient rirego mbeca cigana no he kamwe ndirarorire ndirarigwo gaka geguthia atia ndirona family thiini wa mwaka mugima ri irarihirwo dental care ciringi 2,000 guthii kwa dentist ndiraririkana riria njega guthii kwa dentist consultation tu haria nigetha uheo kandi ona utari urerwo urorio ni haragutura ngiri kambe gathii wacoka waingira kuu thiini aiko ni kuihurio igego turari horo wa ngiri ta 6 rimwe tu angikorwo ni kumunywo igego ona rikiro na mbeca ciayo itanyiheire ngiri cingiri riu hihi ngiri 2 kwa mwaka ri no urihirio guthii guthambio magego ni ndagitari utari waki utari wa goro muno kau ni no kaundu kana ndirona ke out of a proportion kabisa ihi tungimirora in details turore chapters ciothe cia kiria giothe kirarihwo kuma outpatient nginya mortuary fee nyambu icio hihi ni mune ukoigua covered kana urariha tu utuike thiini wa universal care no athie thiini wa thibitari ugakora mbeca itikota wika atia itikota guguteithia ni ndirona nyambu yo niragirwo ni go subject to competition na go subject to more scrutiny makiria ni aria maramihuthira na professionals nigetha mahote gutuhe comments ciao nigetha ithu tuhote ku-embrace tumitikire kana tukimirege tukiongera the same wakiri na ngigucokio kwi deputy ndiuka ngukiuga muhagure tondu uyu si we niwe watariria maundu maita meri riu tukimurika horo wigie rigathe wa Gachagua arukwa makirutithia makibutwo wira kana magitwarwo itagwo basari ndimu na hena miari yako iru akiaria na aruga muturire wake wi hatikaini na aroiga we undu wothe ungimuhandikira na family yake president akorwo akiheldo accountable ngwiciria ona ni ndaiguire uguo na ni ndironire andu ni abute wira na mitaratara ire rahuthirwo ni tandu matari ya Kenya tondu andu acio mararutagira deputy president wira ndigwiciria ni hari hura kihino kahura ki maundu maria mamukorete reke njuge ng'ombe na kamuko reke njuge ti undu mwega ni undu uronania division thiini wa bururi wa Kenya mugayukanu munene muno ona ndigwiciria ugayukanu uria wikuo uronanio thiini wa utongoria ni twiriga kuona wari kuo mbere ya Kenyatta uria senior kuoya thirikari ndio niguo kwari na ugayukanu wa muthemba uyu turi no ririkane ni hatari muno makiria bururi gukorwo wi mugayukanu unitary state mabururi maria mathiu na mbere na mathia na mbere one condition ni imwe ya muguthi na mbere ni gukorwo me kindu kimwe urumwe magakoragwo makiaria kimwe
gutari na macindano tondu andu magituika maracindana na ni andu magio no gukorwo makirutithania wira ni gu sabotage na masabotajanaga na wira ukarega kurutika wega koguo ni ndirona he hatari nene muno makiria na ta mutongoria wa bururi tondu niwe symbol of national unity agirirwo ni gukorwo akihuthira watho ria ugira tuga ni Solomonic na kuga ni wetikira wa give in ti kuga ni weakness we nayo gukoragwo actually a strength yaku ya ta mundu na he kaundu keho andu matura mahuranagira githuri kwira na ciathire ciambatire no ni hakinyaga handu ukona handu hatuthi na mbere na tu sabotage bururi wa Kenya reke tuko twi kindu kimwe na koguo ni ndirona marathio mamutindikiriirio guo no kaigwa ringi ni arenda kuheo irio ni ndungikana tondu ucio ni undu wanekika ni undu ungikika ati mundu kuheo poison ti ati ni undu out of kiria ni undu ungikika na wanekika thiini wa bururi wa Kenya na koguo teithio tuti na basis ya kuga ndaheagwo poison no twetereire oige kuria kagate no ni njui uhoro ucio ni undu wikikaga na kuringana competition iria iko intense ito ni kuna kwina rumena runene muno mutongoria keri ukona mena rumena runene muno makiria gatagati ka wenyewe ukona kaundu kau gatingiko gatagate ku happen na ni ukui atongoria ringi no akiri ngai yake kwenda ko no we arahoya mundu ucio akue no aroga ni ngai ureka atia ni ngai uraruta wira wake no ni kwenda kugutha kuhutia ha muheshimu wa gweta uhoro wa adani uhoro wa health ugima wa mwiri wa muingi ugima wa mwiri wa muingi wi moko-ini ma thirikari thiini wa thi ngima he maundu maria thirikari iritwo ike na matiagirirwo ni gutigwirwo andu private umwe wamo wa bata muno ni kindu gigwitwo health tondu muingi ungitigirwo health udirikane andu arwaru bati kundu mangithio no ngitira igirwo migate hau na wi murwaru ndungimienda koguo ugima wa mwiri thiini wa thi ni jukumu ya thirikari na thirikari yothe iraremwo ni gukorwo ikirugamirira ugima wa mwiri wa andu ayo iyo ni kwirwo iragwo ni yaremwo ni wira wayo na yehere itigire andu aria magikate no ndungi pass wira ucio nengere mundu kiumbe umwire we ni we twatigira tondu wa mbere we ni mwagire na agreement na muingi wa Kenya riria waikagirio kura na agreement iyo gereire thiini wa katiba ukuga ati uhoro wa health ya mundu twehokera thirikari na koguo unginengera mundu kiumbe mundu ucio wa mwira ati andu a Kenya enda kurehe drugs itari njega enda kurehe ki ta no ona ni kurari na kaundu karathia social media gakuga njanjo ya polio ti njega ona ko gatirari kama ucio ni guoya muru muno wi thiini wa bururi koguo kindu gigwitwo health yagirirwo ni gukorwo ikiheo muingi wa Kenya ni thirikari ya Kenya na ndikuona uri undu muritu muno makirio wa keri ni horo wa airport ni ukuona airport bururi wa Kenya airport ta Kenya Airways is a national flag carrier iyo niwe tuonanagia thiini wa thi tondu we ndukiri wakinya kundu gwitwo Germany kana ni ndi ndakinya kundu gwitwo Russia no ndegeo ni thia Russia kuonania kwi bururi witagwo ke ni national flag carrier ya bururi na koguo riria ukunengera mundu ati ngiuma Kenya ngariha mugeni ngiingira Kenya ngariha mugeni ukona ni kamutino keho na ni no njuge ati ona thirikari iria igoka thutha-ini na andu magika kaundu magikagia maitho kabere ati maundu mau no moke na magaruranio ni thirikari iria iguka ona itegutinda igietera miaka 30 iki atia miaka ithire tondu ngikirekereria andu aku makorwo meo makihuthika koguo ni no njugire uhoro issues ici irekwo ni thirikari igerie muno makiria kuoya jukumu yayo na tikuga ati no maremwo mekuo no mahote kuko ako ni health care no mahote kugura taru ni kuona ni turari na nyamu ireto ino hasara fund etago hasara fund it was about 50 DR billion cigana koro hihi ciatwarirwo ikigurira o county cancer equipment cia cancer cia gutest cancer eno iroraga andu uguo ndukwona gutie county tangiri kugo ni question of ya kwarokiti besha wega na njira njega nigetha bururi wa Kenya tukorwo twi kindu kimwe he handu maybe kienda gukosoa wakiri kidogo tonauga contract cia saino cia miaka 30 ati thirikari ingiyoka no ihote gucigarurania
handu hau neho ko haritu muno tondu mawatho mau uria maratungwo contract iria irasainwo uria iratungwo ni ati itingihota kuinterfere nacio ni thirikari iria ingi iguka. In fact marathie into details makauga ona watho uria ungigacoka uke ucenjio nduka affect ki nduka affect contract ino. Na riu ni example ni turagwo na example umuthi uyu thitima turahuthira ri ti turareha goro muno. In fact gutiri bururi thiini wa Eastern Central Africa urareha thitima goro toria ithui turagura guku Kenya. Gitumi kimwe gia thitima itu ikorwo ina goro ri ni gutuika hindi ya Moi gwi contract cia sainirwo cietagwo independent power producers. Tondu kwagire na shortage ya thitima kahinda-ini kiu na ringi ni shortage ya mwaka umwe magisaina deal ya miaka mingi iria nginyagio muthi uyu ati ona tugikorwo hydro power na geothermal na iria ingi ciothe iria tutwa thitima ya kuigana ri no muhaka tugure iria yarehirwo na independent power producer na rate yayo ni ta maita matatu ma thitima iria ingi. Ona ngehoria machine ya ndararuta thitima no tumurihaga diru icio ni cio iratu affect ona muthi. Na I can assure you akiri ati maundu mau megusainwo muthi ma thitima ya ndani no magatuma tuwe mathagi uria ndani iroerwo mathagi kuria yaciarirwo kuria India. Maundu ma turasaina ma SHA no magatukera muthenya umwe matume tuwe mathigi ni undu wayo. Nitakuga atia ati tugakorwo tukinyite handu tutingihota gucenjia undu no asainirwo kuma tene tutingihota kucenjia. No riu aria nao nimeyambire to nima protectwo ni watho na maka protectwo ni contract ya masainite guku gwitu. Ugakinya handu ati tukambiriria kurua na contract icio toria twaruire na muthungu tondu nake muthungu riria okire guku Kenya ri okire agitunga mawatho make na tugituka mawatho mau nimo turi athikagira ati inyue murikara mwena uyu athungu marikara mwena uyu we urikuwa kibande gicuritio ngingo mawatho matari mega na mawatho mau matumire aguka witu mathie mutito-ini na makirwa kai magi tugathie uguo tucoke mutitu ringi ni undu wa kurwa na contract isainitwo gukagia na watho ungi wa gutuika ati watho ucio ithui twita akenya a kawaida ni wa gutukandamiza na handu hatukana kinya hau ri katangĩregana na maundu mau umuthi nigetha matikana tutware thiini wa situation teyo. No wega muno makiria na ni kiuria kiega muno kuria kai tugucoka turacokio ukombo-ini kere na maundu maria na iki tugatirire na ni njokagira muno makiria muhesh na wakiri ngoiga hindi ya mau aciari aitu ni mathire githaka na aciari aitu na ni haria bururi wari hindi yo na tio ringi mautwarite hau ni tuga ithuite mirito niririku otuguruiga mbere ya tusainite ma contract mayari tondu rigukira kahingati ya mwena hindi ingi no tuthairire ndeto ino abunge aitu members of parliament ni atia mareka thegi ya kuigata Gachagua ni mara scrutinize maundu maya mararehwo kana tukauga bunge ino niyo yatwarire ugwati-ini uria munene muno makiria. Okay, tugicokereria tukumurika ndumiriri ya president muthenya wa iyo kure mwena wa Mambatha Kwale na ni tukurora horo wigie makanitha namo maria makanitha mokirite ti kwega niguo makanitha maruga ti kwega na maruga thirikari ino tio twathuri ni riko aya tugiuka ne gukana mbeca gwetukira star 317 gatagata ciringi 70 na ngiri imwe ikira sagura box imwe hari icio ithano nigetha wihotanire nginya kimathika kia ngiri 500 star 317 ikira gatagata ciringi 70 na ngiri imwe sagura box imwe hari ithano na hatari nganja ni gukorwo gikunengereria ciringi ngiri 100 magikinya 5 ngicokereria ndugathie kuraihu ni ndiroka. Orerorera Kameme TV.